Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ, ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai.
wa igongona riri ni tukanyitanira na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo tumugosha mwathani na manaroho nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo na nĩ hĩndĩ andũ mekumenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ, nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday no ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mukiriega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Ngai witũ amũririkane na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũigue na tũmũtaũkwo na tũmũmenye. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa njũĩ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie matu-inĩ kwĩ Ngai, kũrĩa igũrũ kwĩ Ngai ũrĩa waririe ũhoro wake nĩ Danieli akiuga kũrĩa igũrũ kwĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na o harĩa ũrĩ ũigue wĩna gĩkeno na wĩna wega wa Ngai na ũiganĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩ andũ maratũma prayer request cia mahoya nĩ wega ũgĩtũma prayer request ũgatũma nginya rĩtwa rĩa mũrwaru na ũkoiga we wĩ, tondũ rĩngĩ thimũ yakwa ndĩrĩ na contact na rĩtwa rĩaku, na ona ũkĩhoera mũndũ ũkĩmũgwetaga na rĩtwa nĩ wega. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Nĩ wega gũtũma marĩtwa mũcio ũrwarĩte, ũkoiga nĩ ng'ania wa ng'ania na ndĩrenda ũhoere mũirĩtu wakwa. Rĩu teno ndiramenya ndĩrĩ na rĩtwa na nĩ njũĩ no mũrata, no mũndũ wa Ngai, no mũcirika, no thimũ ici nĩ iratharia marĩtwa mũno mũno, ndiramenya nĩkĩ. Na ta ciakwa tondũ nĩ mũĩ ikoragwo ci hacked, ũguo ndũgacituĩre. Ciakwa nĩ kũrĩ rũgano rũtuĩragio. Ũguo ũgĩtũma marĩtwa nĩ wega ũgĩtũma prayer request ũgatũma marĩtwa ma mũndũ ũrĩa tũrahoera na ũgatũma marĩtwa maku, tondũ rĩngĩ no makorwo nĩ mamwe ma marĩa matharĩtio kana matharirio nĩ kĩrĩa no mathĩna macio ma thimũ. Ũguo Ngai akũrathime. Ũguo ndũmĩra marĩtwa nĩ ngũkena nĩgetha tũkĩhoya tũririkane andũ acio
Wandũmĩra marĩtwa ma your daughter, nĩ harĩ mũndũ wandũmĩra rĩtwa rĩa hoera mũthuri wakwa, ndinakĩmenya mũthuri waku nĩ ũrĩkũ, tũma rĩtwa rĩake na ndũkaigue hena thĩna. Hoera kana gakwa rũcinĩ rũrũ nĩ kadmitĩtwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũmero. Ndiũĩ nĩkĩ karakĩmeririe, nderwo he kĩndũ karameragia. Rĩu ndũmĩrai marĩtwa nĩgetha ona ũkĩgweta rĩtwa rĩu hagoka wega. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rũcinĩ rũrũ Mwathani ndagũthaitha na tha ciaku wĩtĩkĩre kũrekereria ũgitĩri waku kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ aku. Rũcinĩ rũrũ ndagũthaitha mũno Mwathani, wĩtĩkĩre kũndũĩrĩra tu na kũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi ũrĩ tha, reke njiganwo nĩ mawega ma mũthenya wa ũmũthĩ, ndigithũkania na maũru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigithũkania na mathĩna ma mĩrimũ, ndigithũkania na mathĩna ma mĩthemba yothe Ngai. Ndagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha we ũthaithĩkaga, ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, Ngai ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndacoka ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma rũcinĩ. Twĩ mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ Mwathani twagũthaitha, wĩtĩkĩre gũtũigua na wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Twagũthaitha ũreke tũiganwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũreke Ngai kĩgongona kĩa tũiganwo nĩ mawega ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tũiganwo nĩ ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrekererie ũtonga waku moko-inĩ maitũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Hingũra njĩra ciothe Mwathani, tondũ nĩwe ũhingũraga njĩra cia irathimo. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ reke tũiganwo nĩ ũgitĩri waku. Ndagũthaitha ũreke ũgitĩri waku ũtũkinyĩrĩre. Ũreke Ngai kĩgongona kĩa tũrĩithio nĩwe. Nĩwe ndĩhokete, ũndeithie Mwathani na ũngitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha mũno mũrĩithi ũrĩ tha, wĩtĩkĩre kũnyita guoko na ũndongoria rĩwe. Ndagũthaitha mũno Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjigua rũcinĩ rũrũ. Ũngitĩre tu na ũnyite na guoko gwaku gwa tha, ũndũĩrĩre tu na ũnyite na guoko gwaku gwa tha, ũndongorie tu arĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndigithũkania na mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩrathugundwo nĩgetha aikĩrie andũ aku. Ndigithũkania na mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩraharĩrĩrio, ndigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũraharĩrĩrio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaũcokia na ndaũthatĩria moko-inĩ ma eneguo. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩ moko-inĩ maku, reke kĩohore athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, we ũtũũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ tũiganwo nĩ mawega maguo. Reke athuri aya Ngai kĩgongona kĩa ma, rũcinĩ rũrũ makorwo marĩ kĩrathimo, atumia taguo, anake na airĩtu taguo, ona ciana cia ngenge, wĩra-inĩ waku no tugi-inĩ waku. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndehoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũiguĩrĩre tha, nĩgetha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mekĩrĩrwo rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie, wĩonanie Ngai.
Tukiambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya ũũgĩ na Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhe ũũgĩ, wĩtĩkĩre kũhe ũmenyo na wĩtĩkĩre kũhe ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa kũrutĩka na kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhunja thĩ ĩno yothe. He gwĩtĩkĩrĩka Mwathani Jehova, na ũririkane ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Njiarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mawaganu-inĩ, ona mwĩto ũyũ njĩtĩirwo o mĩigua-inĩ ya mawaganu. No nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko rĩwe, nĩgetha hote gwĩtĩkĩrĩka kiugo-inĩ gĩaku na njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndakũhoya wĩtĩkĩre tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahũthĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mahũthĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ tondũ nĩ watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ watũgomithania wĩra-inĩ ũyũ tũhete. Wĩra waku ndũcerithagĩria mũcara, wĩra waku nĩ ũrĩhaga on time. Wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ tondũ ndũrĩ wacererwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku, twakwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, tondũ wĩra waku ndũtũconorete. Ona ithuĩ tũtigũconora wĩra waku na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ndakwambararia mũno, we ũthaithagwo na ũgathaithĩka, we ũhoyagwo na ũkaheana, we waragĩrio na ũgathikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũtoranagia mbara cia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, ona nokĩo watoririe Ndamathia ya thĩ, nokĩo watoririe mũcukani na ũgĩtoria Saitani. Wamatoririe nĩ tondũ wa hinya waku, nĩgetha ũrũĩrĩre mũndũ ũrĩa wakwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩ ũtĩo na ũrĩ ũkumio na ũrĩ wambarario mũno. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũgitĩra na ũgitĩri wa matu-inĩ. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra na ũhotani wa matu-inĩ. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtuĩke wa kũ-provide maũndũ marĩa kĩgongona gĩaku kĩrabatarania, maũndũ marĩa ndĩrabatara megiĩ kĩgongona, ũtuĩke wa kũ-provide nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra-inĩ ũyũ waku Mwathani, heana indo ciaku, heana thahabu na fedha, nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthĩre ona mũrutĩre-inĩ. Na arĩa magayaga wĩra waku na mendaga gwatũrania, Ngai kĩgongona kĩama tũtirĩ ngwatanĩro nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Niĩ ndĩna ngwatanĩro na arĩa marũgamĩte wega-inĩ waku, kiugo-inĩ gĩaku, wĩhokeku-inĩ waku, nĩgetha tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, tondũ ihinda no rĩgũkinya. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maiguaga ũiru, roho wa ũiru, tondũ roho wa ũiru nĩ ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ndaregana na roho wa ũiru, ndatharũrũkania roho wa ũiru, roho wa rũthũũro, roho wa rũmena, nĩ ndaumomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũiru umaga kusimu, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke ndongorio nĩ roho wa ũiru, ndũkanareke njiguĩrĩre mũndũ ona ũrĩkũ ũiru, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki, tondũ roho wa ũiru ti waku, na roho wa ũiru ndũkũgocithagia, na roho wa ũiru ũkuagwo nĩ oragani. Nĩo maiguagĩra Abel ũiru nĩ tondũ wa magongona make gwĩtĩkĩrĩka, agakuĩrwo rũhiũ rwa njora na akoragwo. Ngai kĩgongona kĩama, njehereria roho wa ũiru, ndũkareke mũthamaki wa thamaki, roho wa ũiru ũrũgame mbere yakwa, kana mwena na mwena kana thutha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, njehereria roho wa ũiru, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Ndũkanareke njiguĩre iheo cia andũ aya ũiru, ndũkanareke njiguĩre ũtungata wa andũ aya ũiru, ndũkanareke mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahoya gũtongorio na kũrĩithio nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai witũ, ndahoya gũtĩĩo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Usema ndia wa nyunagai, uwe
kiumia giki gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa mathaa 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoca Mwathani na mana roho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Ngwendaga tũthiĩ na mbere na mahoya tondũ ndatũmĩrwo marĩtwa. Ndatũmĩrwo rĩtwa rĩa Father Nduta, ndatũmĩrwo rĩtwa rĩa Ken Mwangi, na ndatũmĩrwo rĩtwa rĩa Ken Mwangi, Father Nduta, Ken Mwangi. Karĩti inandĩkĩka no rĩa mũico nĩ kana kwenda kwandĩka Wanjirũ tondũ nĩ atiga ndemwa nyingĩ mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku, tiga kwandĩka na ihenya, andĩka kahora, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai ndanengerana Father Nduta moko-inĩ maku, gĩtanda-inĩ kĩrĩa rĩrĩ ndamũtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Ndanengerana Ken Mwangi moko-inĩ maku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamũtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Ũyũ ũmwe Ngai wakwa Mwathani wakwa akomete bũrũri-inĩ wa Kenya, no ũyũ ũngĩ akomete thibitarĩ ĩrĩ bũrũri wa kũraihu. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũhonanagia. Nĩ kũrĩ na ũngĩ wetwo Wanjirũ, Wanjirũ wa mũgũnda. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ onake ndamũtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Aya marũgamio kĩgongona-inĩ, manengeranwo kĩgongona-inĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona ithenya-inĩ rĩao. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku ũngĩona magĩtia hinya kĩgongona-inĩ. Mũndũ ahoyaga ũteithio kũrĩa ahandĩte
na kuria oi hinya wake ongiuma. Nĩ thengio Ngai. Aya atatu nĩo matũma prayer request rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ kũrĩ na ingĩ maranjĩrorera na marathikĩrĩria marĩ mathibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ athuri na nĩ atumia, nĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ nyonete ũtugi waku. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngona ũkĩhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Mwathani, we ũgarũranagia mũtũrĩre, garũrania mũtũrĩre wa andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Na ndĩretĩkia mĩrimũ ĩrĩa andũ aya marwarĩte nĩ ĩmwe ya kĩrĩa gĩatũmire ũhũrwo mĩtũnda mĩingĩ. Ũguo nĩ ĩmwe ya ĩrĩa wathengirie. Nĩ mĩrimũ ĩmwe ya ĩrĩa wakuire. Nĩ thengio Ngai. Ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ. Ndagũtĩĩa mũno mwene hinya. Ngĩthaithanĩrĩra arĩa othe arwaru marĩ mĩciĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona marĩ mabũrũri ma nanja. We Ngai ũteithagia andũ aku mateithie. We Ngai ũgarũranagia maũndũ, ũgarũrania maũndũ. Twaingĩra mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũno Mũrungu mwene ũhoti. We mwene thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩratũkũrire. Jesu kĩgongona kĩa ma, ririkana arĩa marwarĩte. Ririkana arĩa marĩ na maruo. Ririkana mũthamaki wa thamaki arĩa marĩ ICU. Niĩ nĩ nyonete ũkĩruta andũ aku ICU, na ngacokia ngatho tondũ nĩ ũrarutire pastor witũ, Pastor Caroline Njeri. Nĩ ũramũrutire macini-inĩ, nĩ ũramũrutire ICU. Na tũraria nake mũthenya wa ira. Ngai, ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe. Ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe. Ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai, ndũkae kũnjonora rũgendo-inĩ rũrũ ndĩragerera mathĩna-inĩ, moritũ-inĩ na ũgwati-inĩ. Reke hinya waku ũkonekana ũkanjokia muoyo. Ngagĩa na ũira wa gwĩtĩkia atĩ nĩ ũhotanaga. Na niĩ ngagĩa na ũira wa kũmenya nĩ ngũhotana, tondũ ndĩrĩhotanaga nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mathinĩkanĩtie Pastor Caro. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mamwarĩrĩire maũndũ maritũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ magongona marũgamĩtio na mĩario ĩrũgamĩtio. No nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmĩng'aũrania yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnina hinya wa magongona na hinya wa kĩgongona kĩa ndaimono. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũharagania mĩkĩre ya maũndũ ya thĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũririkana pastor witũ na hamwe na aya matũmĩte marĩtwa mao. Ndĩretĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ ũrarekereria hinya wa kũhonania. No andũ matirataũkwo na matiranyita. Nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa atĩ nĩ ũrahonania nĩ tondũ wa gwĩkĩra kanitha waku hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Niĩ nĩ nyonete ũkĩruta na macini-inĩ. Na kiumia gĩkĩ kuma Sunday twathiĩ kuona Pastor Caro, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũmũrutĩte macini-inĩ. Nĩ ahoeirwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Pastor Lucy nĩ akoretwo ekũu. Pastor Maina nĩ makoretwo mekũu. Pastor Mwai nĩ akoretwo ekũu. Na pastors angĩ twatũnganire nao mũthenya wa Sunday moimĩte na kũu Mtaria. Nĩ arũgamĩtwo nake nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Andũ a online nĩ maramũrĩrĩria mũno na makoiga no maramũhoera. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Arĩa tũrĩ hakuhĩ nake, arĩa tũramũthinĩkania, nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra ngoro ĩno. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku.
ngacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku nĩ nyonete wĩ Ngai ũhonanagia ona aya matũmĩte marĩtwa mao kĩgongona-inĩ ona arĩa matatũmĩte Ngai ũranjarĩirie na mũgambo mũnene ũranjĩra nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe atĩ nĩ ũrahonania nĩ ihinda rĩa kũhonania nĩ tondũ wa gwĩkĩra kanitha waku hinya nĩ tũkũhoera arwaru nĩ ngũhoera arwaru na nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na nĩ ngũtigĩrĩra nĩ kwagĩa ũira mwerũ Saitani ehandĩte na akarehe ũira ũrĩa mũkũrũ atĩ ti ũira na tũrutaga ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ ahonokanagia na akuire mĩaka 2000 mĩthiru mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru atĩ maũndũ marĩa twekaga ira tũtibatiĩ kũmagweta Ngai kĩgongona kĩa ma he andũ aku ũũgĩ na ũmenyo he andũ aku ũtugi waku ũira ũrĩa tũrutaga wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ wa mahinda mahĩtũku ũira ũrĩa tũrutaga wa Danieli nĩ wa matukũ ma tene ũira ũrĩa tũrutaga wa andũ aku a tene Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wa ũhotani ona ũira ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ wa ngumo njega yagĩire athuri a tene nĩ tondũ wa wĩtĩkio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndienyerara kiugo gĩkĩ niĩ ndiehũthia kiugo gĩkĩ nĩ ngũrũgama na ũira wa ira tondũ nĩguo ũrahotanĩire Ayubu nĩ ngũrũgama na ũira wa ira tondũ nĩguo ũrahotanĩire Joshua rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku Ngai mũrĩithi mwega rĩithia ngoro cia andũ aya rĩithia meciria ma andũ aya Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkanareke kanua gakwa kaiyũrĩrĩrwo nĩ matũhũhũ kamarie ndikae kwĩrumithia na kwĩrumithĩria ciana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndikae kwĩrumithĩria kĩgongona reke njarie ũthingu na ũtheru waku reke njarie wĩhokeku waku ona itakinyanĩrĩtie ithimi ngoiga we wĩ Ngai nĩ njũĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkenagio nĩ arĩa matainamagĩrĩra mĩhianano nĩ ndikũinamĩrĩra mũhianano mĩhianano ndĩhonanagia mĩhianano ndĩrutanaga ICU mĩhianano ndĩarahũraga arĩa matareigua no we Ngai nĩ warahũranaga we Ngai nĩ ũkĩragia we Ngai nĩ ũriũkagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai nĩ kũnduga na ũtugi wa magegania igũrũ rĩa kwarahũra Pastor Carol igũrũ nĩ kwarahũra ndungata ici Valerie na Ken na Wanjiru wa mũgũnda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia nĩ ũkũhotana tondũ nĩ ihinda rĩa kũhonania ndaria ũhonio kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa andũ othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkanae kũnjonora ndũkanae kũriganĩrwo no kaũndũ kamwe tu kega ndanagwĩka ona korwo maũru no maingĩ Ngai ndirikanaga ingĩkaria kĩrathimo ndĩ kĩgongona-inĩ rekaga gĩgakinyĩrĩra andũ aku ingĩkaria wega waku ndĩ kĩgongona-inĩ ona rĩrĩa ndĩrarĩria andũ kiugo gĩaku rekaga wega ũcio ũgakinyĩrĩra andũ aku ingĩkaria ũhonio mwathani ndĩ kĩgongona-inĩ honagia andũ aku Jesu kĩgongona gĩtheru ndeiga moko-inĩ maku Ngai ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha ngĩkwĩra honia andũ aya atatũ matũmĩte prayer request ona arĩa angĩ megũtũma thutha ũyũ ndaria kũhona igũrũ rĩao ndaria kũhona igũrũ rĩao nĩ ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya nĩ ndathiũrũrũkire thibitarĩ ya Avenue na ngĩhoera arwaru aingĩ Jehova nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ wandeithirie tume nja twambararĩrie thibitarĩ ĩyo moko na noguo ndekire mũrĩithi ũrĩ tha nĩ njũĩ thibitarĩ ĩyo Ngai nĩ kũhonwo nĩ kũhona andũ arĩa marĩ kuo nĩ mekũhona na kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona marutagwo nĩgetha andũ makue thibitarĩ itũrie ngumo na riri magongona manyu nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio Jesu mũthamaki nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio mwene ũhoti we waũranaga we ũhonanagia nĩ ndĩretĩkia ona arĩa magoka mũthenya wa Sunday itũra rĩa Njatha-inĩ ndaria kiugo gĩa kũhonania no igũrũ rĩkemũka naguo honio rekererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia njũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ ũtuohorete mĩnyororo
nĩ ũtũhete thayũ, nĩ ũtũhete maguta ma gĩkeno. Reke ngũtungate na gĩkeno na thayũ na riri waku Mũrungu mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke ndĩrĩhĩrie ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanareke ndĩyũrĩrie mũthamaki wa thamaki, ndũkanareke ndĩtetere ũtungata-inĩ ũyũ. Reke Ngai kĩgongona kĩama wĩra waku ũrutĩke na njĩra hũthũ. Ndeiga harĩwe ngĩkwĩra ũndirikanĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndagũthaitha arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ mahonie, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya thibitarĩ itiganĩte, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ mothe ma nanja mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, arĩa marathikĩrĩria mahonie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ngoro mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Ngai ũhonanagia, niwe ndĩretĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We Ngai wohoranaga, niwe ndĩretĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We Ngai ũtatarie ngai cia thĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ngai cia mũhuro wa riũa nĩ ngai cia Baali, nĩ ngai itaiguaga na ngai itacokagia mahoya. We nĩwe ndainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Ngai, we mwene thayũ, we mwene ũhoti. Niwe ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, ngĩkwĩra gũthera nĩwe. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, we ũgocagwo nĩ athuri arĩa 24, araika matũraga moimanĩte thutha makiuga gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, ndahoya wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtwamũkĩria twakaya. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gwĩka mawĩko ma ũhoti, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, na ũgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũgocwo matu-inĩ. Jesu mũrĩithi mwega, rĩithia mĩoyo ya athuri aya, rĩithia mĩoyo ya atumia aya, rĩithia mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩithie no mahotithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũra muoyo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngiuga we wĩ Ngai, ngiuga we wĩ Ngai, ndĩroiga wĩ Ngai, na niĩ ndĩraria ũhoro wa kũhonia ngoro, ndĩraria ũhoro wa kũhonia mĩĩrĩ na meciria, ndĩraria ũhoro wa kũhonia mĩrimũ. We ũhonanagia mũrĩithi ũrĩ tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene hinya nĩ ndakwambararia mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ wiki nĩwe wĩkĩte mawĩko ma kũgegania, we wĩ wiki nĩwe ogerete njĩra iria wonete nĩ ciagĩrĩire. Ndikwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, ndikwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa matua nduĩte, ndikwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũhete, ona gĩkeno kĩrĩa ũhete Ngai. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ kuohorana, nĩ thengio nĩ kũhonania, nĩ thengio nĩ hinya wa matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanahoera macini ici cia ICU, ona tũtoya moitũ nĩ mekũingĩra, twanarutũrũra andũ kuo Ngai, na nĩ wĩkĩte wega, manoima ona arĩa marĩ aitũ nĩ moimĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ riri, Mũrungu ũrĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jesu mũthamaki wa thamaki, we guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ, reke gũtũtigithũkania na mathĩna, reke gũtũtigithũkania na mĩrimũ. Ũgwati ũrĩa tũigĩirwo mbere na ũrĩa tũikĩirio ũtũũro-inĩ witũ, nĩ thengio nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ nĩguo gũtũthara na gũtũhonokie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa arata aitũ, twaria kĩrathimo nginya na thũ igũrũ rĩa thũ cia mũtharaba, ona igũrũ rĩa thũ citũ. Jehova ũtwĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ, arĩa marĩ ũthũ na kiugo gĩkĩ, arĩa marĩ ũthũ na niĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩama ũbatiĩ kuonekana igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ũnjĩrĩte hoyagĩre thũ ciakwa, ndahoera thũ ciothe cia mũtharaba, ndahoera thũ ciothe cia kĩgongona gĩkĩ,
na ndahoera thũ ciothe cia wĩra waku, ona ndahoera thũ ciothe ciakwa, ndaciga moko-inĩ maku, tondũ we nĩ andũ aku na no umakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Ona thũ ciakwa no nguĩrĩre mũtharaba-inĩ, thũ cia kĩgongona no nguĩrĩre mũtharaba-inĩ, thũ ciakwa no nguĩrĩre mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ riri, we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩwe ndainamĩrĩra mũno, nĩgetha ngũthaithe, nĩwe ndahoya he, nĩwe ndaringaringa mũrango gwaku hingũra, nĩwe nderirĩria kwaranĩria nawe, thikĩrĩria na ũnyamũkĩrie ndakaya. Nĩwe ngũmathia ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũkuonekana Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ gĩkeno, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Nĩ thengiũ we ũthikanagĩra marima, nĩ thengiũ we waraganagia ithũngũri ciothe, nĩ thengiũ we weheragia ithukĩ njĩra-inĩ, nĩ thengiũ we ũtũkuaga kĩndayaya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ, ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. We ũhumbanaga riri, humba riri wa ũtungata waku, we ũheanaga ũũgĩ, tũhe ũũgĩ ũtungata-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. He ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. He andũ aku ũgitĩri mwega, he andũ aku wega waku, kinyĩria andũ aku wega waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe njũĩ nĩ ũtũiguĩte Ngai, ona nĩ ũtũthikĩrĩirie Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ gĩkeno nĩ wamũkĩria, nĩ watũthikĩrĩria, nĩ watũigua. Ĩka wĩgocithie, onekana wĩgocithie, twarana na ithuĩ wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Hitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe.
tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga murethi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza torora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo arotuiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno na Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46 na tũratiganĩrĩra na wĩra-inĩ ya 17 na tũrerana atĩrĩrĩ, haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Mũke tũcire twenyũre ngoro nĩgetha tũmenyane nakũ. Na Ngai witũ ndaragia te bũrũri wa ũgeni, na Ngai witũ ndaraga metha oĩ hatirĩ arĩ, araga metha oĩ hena arĩ, na metha ĩgagĩthondekwo wega na ĩgakĩgema. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire kana kĩroiga ũhoro wa inegene rĩa tũhũ. Inegene rĩa tũhũ. Ũngĩciria ũhoro wa inegene rĩa tũhũ, nĩ rĩkoragwo kuo industry-inĩ itiganĩte. Inegene rĩa tũhũ nĩ rĩkoragwo kuo mathibitarĩ-inĩ, mathukuru-inĩ, ma-industry-inĩ, kũndũ gũtiganĩte. Tondũ thibitarĩ-inĩ arwaru manarumwo
nĩ manas kwaja thibitarĩ cia thirikari Rivaros Hospital. No kona rĩngĩ mwanake mũnyinyi kana mũirĩtu mũnyinyi araruma rika rĩa gukawe ona tithe, kana arathinĩkania rika rĩa gukawe ona kana tukiuge no rĩa ithe kana rĩa nyina. Na mũtugo ũcio ngwĩciria nĩ wathirathirire, ngwĩciria nĩ wahũahũire. Gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo verbal curses. Verbal curses ona mathukuru no yonekaga tondũ ma principal manathinĩkania aciari. No kaigua mũciari ũcio oima hau na maithori maingĩ mũno na akoiga ndagũtigĩra Ngai na ndũgetĩe na wĩ wabici ĩyo. Na ithuĩ tũkamaririkania mũndũ wothe wĩ wabici thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ũguo ũhoro wa verbal curses nĩwe wĩgayagĩra, nĩwe ũthuraga. Wĩ mũtongoria ũngĩkorwo wĩ mũtunyani wa mĩgũnda, verbal curse nĩwe wegaĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi gĩa kwĩyethera. Na verbal curse ti atĩ ndĩnyitagĩrĩra, ti atĩ ndĩninaga, nĩ ninaga. Ũguo nĩ ũkoraga maithori marĩa maraitwo nĩ andũ rĩrĩa marakaya barabara ti thondeke, rĩrĩa marakaya thibitarĩ itirĩ na ndawa, rĩrĩa marakaya school fees nĩ yongereirwo mũno, verbal curse ĩyo nĩ ikinyagĩra mũthamaki wa Egypt, mũthamaki ũgwĩtwo Farao. Bwana asifiwe sana. Na akerwo atĩ mĩario ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaria na speech ciaku cigũkorwo cia tũhũ tondũ ũgũkorwo ũkiugĩrĩrio Farao. Nĩ waigua Farao? Firaũni. Ithuĩ tũmũĩ Firaũni, nĩ mwaigua? Na nĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩa gũtweng. Tondũ ndageria kũmwĩta Farao. Pilau. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kũrĩ mĩrimũ wĩyethagĩra, nĩ kũrĩ mathĩna wĩyethagĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. He mũthuri njũĩ wanakorwo position-inĩ nene ona thirikari-inĩ. Hĩndĩ nĩguo metagwo ma DU, ma DC na PC. PC nĩwe wetagwo Provincial Commissioner, DC District Commissioner, DU District Officer, oko ndirahĩtia. Na ma DU marĩ ngumo mũno. Rĩu nĩgetha ũcoke ũgĩũke chief. Hĩndĩ yake yarĩ hĩndĩ ya Koigi ũteragwo, no rĩu nĩ Koigi ũtaragia na Koigi wabuthire. Na nĩ arĩ matũũra-inĩ mamwe ma marĩa manakorwo na mbara bũrũri-inĩ, mĩgũnda ĩkĩrũĩrwo, nowe nĩ aregire na akĩricaini wĩra, kiuga ndekũhũrithia andũ ao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai atũrĩte na thayũ, atũrĩte na gĩkeno tondũ ndakinyĩrĩirwo nĩ verbal curses. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũyũ wa itũũra rĩaku warumaga andũ mũno, kana nurse, na nĩ ũiguaga ũrĩa arĩ mũũru thibitarĩ, no nĩ wonaga kĩrĩkĩrĩro kĩa mũndũ ũcio ũrĩa kĩhana. Nĩ wĩroragĩra principal wa kwanyu thukuru kana wa kwanyu itũũra-inĩ, akorwo arĩ mũndũ wa gũthinĩkania aciari na arĩ mũndũ wa kũhanda ciugo ndũrũ na mbeũ njũru,
nĩ wonaga kĩrĩkĩrĩro gĩake ũrĩa kĩhana, tondũ Fabregas nĩ nyitaga na ndĩhiũhaga ĩgĩũka kwĩrĩhĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Fabregas nĩ yanagĩrĩra makĩria ma ũrĩa mũndũ eciragia. Ngai witũ atũhotanĩre na reke twĩtigithũkanie na irumi ici cia mĩgambo. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ niĩ ndambĩrĩirie gũthomithania ũhoro wa kĩrumi na mũgambo kũrĩ ahunjia othe a Kenya, na ndeitaga Pastor Nding'uri, ngeita Pastor John, ona kũrĩ andũ ona ũmũthĩ ũyũ mahũragĩra thimũ Pastor John, na kũrĩ mahũragĩra Pastor Nding'uri. Nĩ ndathiaga ngĩcenjetie marĩtwa ceceni nyingĩ. Nĩ hunjĩtie mũno mũno na Solo FM, na nĩ kĩiguĩkaga kũndũ kũingĩ, na twakoragwo na madamu wĩtagwo Lucy Wahome na Sadra Kahonoki, na Ngai akũrathime Apostle, na mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge Mĩrigothi. Na nĩ ndathomithirie ũhoro wa irumi ici mũno, na hunjia makĩhingũka maitho makĩoya that opportunity, na ingĩ ao makĩenda gwĩtongia nayo. No nĩ ndameraga ti lesson ya gwĩtongia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndathomithirie maũndũ marĩ maritũ ma irumi mĩthemba mĩingĩ. Na tondũ rĩu ndĩ kũndũ itarathimirwo rĩera-rĩ, no tũkũgĩa na program ĩyo ya irumi na mĩgambo. Na Ngai no aheire chance ngĩingĩra thĩinĩ wa Njata TV twĩna Elijah Mira, na ngĩgĩa na chance ya gũkorwo ndĩkuo mĩeri 10 kana 5. Bwana asifiwe sana. No ndahetwo chance thikũ 2-3 na ngĩario maũndũ macio nĩ mũthuri wetagwo Mũgĩkũnjũ kũrĩa Inoro FM. Na Ngai amarathime kũndũ guothe ndanakinyithia magũrũ FM, ndanakinyithia magũrũ, Ngai amũrathime. Ndimũrumaga na ndimuorotaga. Kũndũ guothe ndanaheo chance ya mathaa 2 kana ya ndagĩka 30, Ngai amũrathime. Oho nĩ ndaheirwo chance nĩ Thriston TV, nĩ Lois Kĩmotho, Thriston TV, na kũu nakuo tũgĩtungata mũno na Kĩhenjo na Charles, na kũu nĩ ndaikarangire Thriston TV, na nĩkuo twakoragwo na Alexander Jode, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona gũtuĩka ndĩreri ũcio ti ũira, ndute ũira wa rĩu, andũ nĩ akariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndathomithirie ũhoro wa Fabregas, na nĩ njũĩ aingĩ anyu matiakĩrĩ ho, na ngĩthomithania ũhoro wa irumi itanyihĩire irumi 10 na kĩndũ iria ciĩgwatagĩrĩra harĩ mũndũ nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa marakara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndiaingĩra media-inĩ ira, ndinaingĩra na Theophilus. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa Fabregas rĩrĩa ndanathomithia gĩkoragwo arĩ kĩrumi kĩa marakara, gĩkoragwo arĩ kĩrumi kĩa mũndũ mũhũtu, na nĩ ũramwananga. Mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu, no wĩna mũtu haha, no nĩ ũraritũhia rũgendo ũrĩa angĩhota gũkinyĩra mũtu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũndũ ũyũ marakara make na ng'aragu yake no akwĩre ũndũ ũkarehe thĩna rũciũ, nayo nĩ ĩmwe ya Fabregas. Nurses iria ikoragwo mathibitarĩ maitũ ma Rivalo
na twamwitaga sister, koja twamwitaga sister negeraria tumai tutu ukamurajita sister ni ende wanyu umogera mai na hindi okuguru gucuritio na gugekirwo ihiga ndaguthaitha negeria tumai tutu ni ngarire muno ugathinikania murwaru ucio uguo eruo-ini ru no arie Fabocas ne gukinyirire tondu ruo ruru ni rukinyagirira Ngai egite-ini gia thamaki na kirumi giki ni giconfirmagwo ni Ngai immediately. Bwana asifiwe sana. Nikirugamagio ni uira wa maheni tondu no uthie uigirirwo kigenyo no rutirwo uira wa maheni ni tondu wa ruo wa uira ucio wa maheni warutwo iguru riaku ungiaria kiugo kirumi kiu no gikunyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na programu icio ciothe ndarutanire Three-Stone timenyaga no ndicione. Bwana asifiwe sana. To ciarĩ programu ciarĩ njega na ngacokia ngatho muno ni andu ta Rose Kimotho kuhe chance iyo ngorwo ngirutana TV-inĩ ciao na niĩ ndiarĩhagwo na ndiarĩhagia wari uhoro wa kwirutira na nema na nemo uyu ahujia mathia kwara line TV-inĩ maheo tigiti niĩ ndiarire nderaga Ngai he mbeca cia gwikira ngari maguta ithe ti kiugo gĩaku ndathi kwaria provide na nĩ aira a maũndũ macio na Ngai amarathime. Bwana asifiwe sana. Uguo ndanaheo chance kundu kuingi na ndanetwo ni tondu wa programu iyo ya kirumi na migambo. Inegene ria tuhu ndukarekeregerere matu-ini maku kirumu, ndukareke rigerere matu-ini maku rierekeirio ngoro-ini yaku. Wi mutongoria, wi muthamaki, wi manager, wi muruti wa wira o wothe ndukareke inegene riria tuhu rigukinyirire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha thiini wa maandiko ma Ngai na thiini wa kiugo giki turathoma Jeremia 46 verse 17 ningi makianirira kuo makiuga atiri Firauni muthamaki wa Misiri ni atuo inegene ria tuhu tondu ni arekete ihinda riria atwirirwo rihituke. Tari ihinda riri Ngai ahete gukorwo ndi muriithi kana ndi mutongoria wa kigongona gia Theophilus as the chairman of the organization. Kiria nguhanda ni ngagetha rucio. Kiria nguhanda ni ngagetha rucio. Ni nyonaga na ni ndiroragira my cousin uria wanyandikithitie wira cooperative na ni andutaga maundu maingi muno, Moses Karaja Sotha, na ni arugamite githunguria gitengema na we kugwa ni kwa njamba we wiyumiririe brother. Kiria ahandire andu aria othe makoragwo nao ni ndirutaga undu ngamenya ni wega kuhanda mbeu njega. Ngamenya ni wega gwika undu mwega nigetha weherie Fabocas na weherie inegene ria tuhu. Ndukanende kuhoerwo uru ni andu ugituika kihingo
gĩa kũgiria mũndũ akinye harĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhe hinya. Inegene rĩa tũhũ. Rekei tũhande mbegũ ikũgocithia Ngai, mbegũ igũtĩithia Ngai, twĩke maũndũ mekũgocithia Ngai. At least tondũ gĩkenia andũ othe rĩ, ũkorwo percentage ĩrĩa nene rĩ, nĩ ĩrĩa andũ marakena. Na ti gũkenia andũ, nĩ harĩ tofauti ya gũkenia. Gũkenia andũ rĩ, nĩ comedian. Niĩ ndikaga ũndũ ũkenie mũndũ, njĩkaga ũndũ ũkenie Ngai. Ngai ndetungataga, atungatagwo kũgerera thĩinĩ wa mũndũ. Nĩgetha ngenie Ngai rĩ, no nginya njaranĩrie na Njoki Rahabu na hande mbeũ njega thĩinĩ wa Njoki Rahabu. Nĩgetha ngenie Ngai rĩ, no nginya njaranĩrie na Wambũgua na hande mbeũ njega thĩinĩ wake. Nĩgetha ndungate Ngai ũrĩa werĩ, no nginya Julia Njerũ aiganĩre mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na hũra thimũ ngoya na ngacokia. Na ndagakuoya ũmũthĩ kamũhũrĩra rũciũ, kamwĩra ira nĩndĩrakorire missed call yaku. Mũndũ ũcio nĩ aiguaga nĩ akena na kũoya, mũndũ ũcio nĩ oyaga thimũ. Ngai amũrathime. Tũtioyaga thimũ, ta niĩ ndioyaga thimũ nĩ gũkĩga. Tondũ ũkĩhũra thimũ ĩno ndũkũhũraga thimũ ũngeithie. Nĩ tũgeithanagĩria haha kĩroko. Kaingĩ na kaingĩ rĩkoragwo rĩrĩ ibataro rĩa ihoya. Na ndũrĩ wamenya ũndũ ũmwe, ngwĩre thiri ya ũtungata. Tarĩu nĩ twahoera andũ acio, twahoera andũ atatũ me haha, na twamahoera mĩtambo-inĩ Ken na Valerie Nduta wa Ng'endo na Wanjirũ wa Mũgũnda. Niĩ Wanjirũ wa Mũgũnda kana nĩ cousin ya Wanjirũ wa Njahĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikiũĩ, ta thikĩrĩria ũigue, nĩ twamahoera na twamaiga moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na twametĩkĩria kũhona. Andũ aya mekuga atĩa? Rathimwo mũno mũhunjia. Macokia kĩrathimo. Rathimwo mũno ndungata ya Ngai. Macokia na guoko kwao magũcokia na njĩra ya kĩrathimo. Kĩrĩa njethaga nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ tũtiĩkaga maũndũ mega moiki. Twĩawea ũguo. No wega witũ nĩ ũgũkĩra maũru. Ariũ na arĩa ithe witũ. Mawega ma Musa maingĩhire, Saitani arũgamĩte hau. Na mũraika wa Ngai akĩũra na mwĩrĩ wa Musa. Ũguo inegene rĩa tũhũ, wĩra-inĩ ũcio ũraruta, ndũkanareke ngoro icio irakare. Nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa rũtũrĩko na gĩtikonfamagwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩene na kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ona ũngĩrumwo nĩ mũciari waku na kĩrumi kĩu kĩage gũkinyanĩra. Tondũ nĩ kũrĩ aciari atũrĩku. To mũciari na wa mĩaka 80 na wamũtwarĩra tũraba na gacuka, arenda kĩratũ kĩa mũtheci akĩonage hau, nĩgetha he mũka wa mũriũ. Nĩwe aretĩria. Ũriendete. We wĩ kũu kwanyu kũrĩo mbeca. Wĩ kũu kwanyu kũhũthĩrwo nĩ andũ anyu. Wĩ kũu kwanyu gũteithia andũ anyu. Wĩ ATM ya andũ anyu arĩa mũceranĩirwo nao na arĩa mwĩtanĩtio nao. Ũtigĩre nĩ marũgama. No ũngĩthĩnĩka matingĩkũnyitĩrĩra. Ũngĩbutwo wĩra, o acio ũrateithagia na acio ũrathomithagia mekuga na reke wone ũguo, nĩ ũretĩaga mũno. No we rĩrĩa wĩ position-inĩ na rĩrĩa wĩ climax, geria kũhanda mbeũ njega. Ũgeria at least fabocus ũmĩrenge na
85% tondu gigikenia andu othe. Bwana asifiwe sana. Tau ni kuri andu ringi mokaga njatha-ini magakora ni ndoima, agakwira atiriri kawakiuma uregire gugikindiria wabici na nguga ni ngugukora na ni utangathite mathaa ma guthie ukoiga atiriri ngukorwo ndi kuu kuma thaa 4 nginya thaa 7 kana 8 tondekire na maundu mangi. Agakinya thaa 10 ni ugucokera ukamwira ihe ndingihota gucoka thii uke rucio. Kora thie ku kawina wira ungiuruta gatigo uyu wotungata hari mutumia wa njuririe uguo no ciari na raiti na ni atumire njoke tondu wa miaka yake. Roraga age tau rika riakwa ringi njuri uguo Robert Mathenge oke kunjuira ati hau ati ni ngudi. Bwana asifiwe sana. Cia kiroho no mutumia ucio akiuria kiuria kiu ni ndamu understandire tondu wali wa miaka 85. Ucio riu na ni ta maito ni ta soso ngimwira maito ndiri na wira ungindutaga na ni nguka ni tondu wa kiuria kiu uka ni wejetereire kwa njatari ya kibandi gatagati ukagithire ni wejetereire ona muthia njitaga ugithire githire uri ho. Bwana asifiwe sana. Ndacoka kanjawio guthiite ku utanyonete warora miaka yake ona nduramaka ni ciugo iria araria wa mbere ni akena na warora age iria yoka gugucaria ukamba kwenyihiria Ngai muno ukamba ucokeria Ngai ngatho. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha riu ungithinikania ngoro teyo ya mutumia tocio aga no ukorwo ndiwe uguo focus yo no igukinyire ni tondu wa ruo no rutiruo rwa mutumia uyo no ni hari ruo ngigereria mundu inegene riri ria tuhu rigukinyirire. Ngwiciria ni turanyitanira ariu na ari aithe witu. Ni kuri mundu ngiuka ambie guthomerana na miaka 21 ukamatainuka ugoka rucio tene niri tondu wa andu gukorwo ni mamenyerire ingira mundu uke rucio ni okaga. Bwana asifiwe sana. Inegene riri ligitwika ria tuhu maitho-ini ma muthamaki wa Misiri. Wi muthamaki wa bururi ndukanareke miario yaku itwike ya tuhu kuri andu aria uratongoria. Wi mutungatiri ndukanareke miario yaku itwike ya tuhu kuri andu aria urarithia kiroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ona hari mutumia ungi mukuru ngumaga muno no ni ngenaga muno na muthuri ungi wiho wari mutungatiri wa ACK oikaraga Karen. Ucio nake wira uria arutaga muritu reke indike mwire ni wa kunduta mahitia. He kiugo kina gia Gikuyu ugirio na niki nyonaga nginya tarangutha na bokora. Ni uraruta no rutani mwega no ciugo imwe cia Gikuyu ni urogora. Ngamwira guka ndigucoka kuogora tiga kunjita guka ukamwari baba witu ri Bwana asifiwe sana. Ngai ni akuheaga itugi cia gugukuma nawe no warora age iyo ukira Ngai ni thengio. He muthuri watwirie njeragira the late ithe wa Lecha Sabesha Mbogu wa Marioni okaga njatha-ini akanjira murunjia ni njui wina ndurona guku ndaingira ri ni kugiaga thayo na hurukie horo. Agakomia ngari yake giti akanjira ndehera tumai turio nyuaga. Ndi muthuri ucio kumwira ndekunywa mai ma kigongona ti mwamure
ugatugira ukamwira itutu na niego gukuma agakwira na maya ni mahehu muno we maige ha mahiu hahiu urahe mai mahehu ngorore kera Ngai ni thengio nduroraga maundu mangi uroraga no gucereire ni gold iriku igucereire ureheirwo kigongona-ini ni thahabu iriku riu mundu cia guikara hau na gikeno na ni egukoma hau mathaa meri na akahurira mwari akamwira ndi guku kwa bishop Githire niguo sawa na muthenya mwe ni atigirire ni arehe mwari kigongona-ini Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tugerie kũrĩra inegene rĩa tũhũ mĩario ĩno mĩrũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na megũka na gĩtĩo kĩnene mũno. Rĩu rika rĩakwa rĩũke hau atĩ rĩambĩrĩria hau kũnjikarĩra. Tegetriplicira ũke hau arie gũthamara. Ngũkwĩra we mwari wa ithe itũ thiũka rũciũ ithe ndwacererwo enda gũkũnja kesho na agoka ihenya nĩ tondũ wa roho wa gwathĩka no nĩ kũrĩ mũndũ tangĩcokithia unless ingĩkorwo ndĩ kũndũ kũraihu mũno na nĩ kũrĩ andũ mandatungatire thaa 4 cia ũtukũ family na nĩo marĩ a mbere kũhũrĩra andũ thimũ kũnumia muthuri wonekaga e mugima family yonekaga e ngima gukigia nundu wa kihuhukanio makiuga tutingikoma mutungatiri ndugakome ndoimire studio mebre thainya hindo ndarikagia thainya ngithii njathaine kanitha na ngiruta igongona ria ruo muno na ihoya ria ruo na Ngai ni aiguire andu aria makuriaga muno ni andu aria me hakuhi nawe muno niwe wa mbere kurakara niwe wa mbere kwaria uru nginya ndigago ikatiwe ndatungatite ni brother yake ikana tiwe Bwana asifiwe sana nginya ukamba kurigwo ni ati ngira Ngai ndukanareke njigue ruo rwa andu a githemba giki heaga ngoro ya kirathimo kurathima andu heaga rurimi rwa kurathima andu ndukanareke inegene ria tuhu rinegenu ni tondu wa position iria uri thiini wayo taru ciana ni inegenete bururi-ini aciari ni manegenete bururi-ini inegene riri rina thayo ni kuri na maithori maititwo maithori mayari mutiramenya no matuike orogi na rikorwo mwareka ciana ici ikene ona moge gwicihe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no mutige guciuraga mutige gucithengia mureciria kirumi kia Ngai na inegene ria tuhu rikumukinyirira muno nirikumukinyirira ari na rithe witu nitwigiragira ruo na tukegirira rurigi rwa kunyitia twaini rwa kuregeria Ngai witu ni mwihokeku nitwingiraga kihitahitano-ini nigetha uhutie karurigi no ni kuri maingiraga kihitahitano-ini nigetha mathukie we ndukae kurikia race nikio Ngai aroraga ngoro na nikionaga ona igongona riothe uraruta na nindakwiriire haha Ngai gutire igongona iraga no urute milioni na wage kurathimwo na no urute ciringi 50 wirathimirwo tondu Ngai ararora motive uria wina guo thiini wa ngoro-ini yaku Ngai ararora niki ngoro yaku ikuite Bwana asifiwe sana
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke inegene rĩa tũhũ rĩgerere matũ-inĩ maku ũkĩnegenerwo. Ta ũrĩa Firaũni aiguĩkire akĩaria matũhũhũ, aiguĩkire akĩnegena inegene rĩa tũhũ nĩ andũ arĩa aratha. Ona ta rĩu ũngĩta mũcemanio wa aruti aku a wĩra, wone ũmwe ekaga atĩrĩ ũhũiye ũtuĩkaga andũ ũkamenya Mwathani, kaĩ mũcemanio ũyũ watuo mĩario ya tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Ndũkareke ihinda rĩrĩa ũhetwo wĩra rĩhĩtũke. Ndũkanareke. Ndũkanareke. Tarĩu ici nĩ macini tũhũthagĩra, na nĩ macini cia goro mũno. Na ta ira twacererwo rĩ, tũracereirwo nĩ tondũ wa nyamũ ĩtagwo Femix. Na ti atĩ ndirĩhĩire, nĩ ndĩhĩire Femix hakuhĩ 140 kĩndũ. No arĩa marĩhire, arĩa marĩ wabici ihinda rĩu rĩ, certificate matiacokirie, mathire nayo. Ũguo no kĩhunjia na Femix ĩyo nĩ ya kũiya, tondũ ndikũhete. Ndikũhete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrĩaragĩrĩria wĩra wa Ngai. Hard disk iria ikuaga ũhoro rĩ, nĩ wakuire. Ndũkanakue document o yothe ya kwanyu kambuni-inĩ, atĩ nĩgetha ũherithie kambuni. Ũkũrwo nĩ kambuni na rũruka rwaku rũrumũ. Ruo rũu ona no wage kũruonania, no igũrũ reconfirm mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaheana mũhiano wa indo iria tũhũthagĩra rĩngĩ studio, no ũthame nacio. Na nĩ macini ĩtarakuo, tondũ nĩ software ĩtarakuo ũguo atĩ ĩkĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarũe mbara ya ũrimũ. Ndũkanarũe mbara ya ũrimũ. No Google Femix nĩ kĩĩ, nĩ ũkũmĩona kũu mitandao-inĩ na wone ũrĩa yumaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanende gũthũkia thibitarĩ ĩyo ũrutaga wĩra, atĩ tondũ nĩ wabutwo wambie gũteania ndawa kũu ũgĩkuaga ndawa. Nĩ ũgũkua tene, ũgũkua tene. Ndũinyuagwo nĩ andũ matigakue, we nĩwe ũgũthira. Eherera inegene rĩrĩ rĩa tũhũ. Eherera inegene rĩa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Eherera inegene rĩa tũhũ. Eherera maithori ma tũhũ. Eherera ruo rwa tũhũ. Eherera fabocases. Eherera. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ aya makĩanĩrĩra makiuga Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo kĩndũ hatarĩ, nĩ atuo kĩndũ gĩa tũhũ. Nĩ atuo mũthamaki nduma. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na ithe witũ.
nĩ atuo kĩndũ gĩa tũhũ. Inegene rĩrĩ rĩa ngoro thĩinĩ rĩa marakara, menyerera rĩtikana kũgere ngero, menyerera rĩtikana gũkuithie mũrigo, rĩtũrie ciana ciaku na maithori, rĩtũrie rũruka rwaku na maithori. Bwana asifiwe sana. Na ndukanarute wĩra na rũhiũ rwene ũgathondekaga nĩ rwaku. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa maigaga chemist nĩ certificate maheagwo, na mũndũ agagĩqualify gũkorwo nĩ agĩthoma na nĩ akĩheo certificate ya gũkĩiga biacara ĩyo ya chemist ya kwendia ndawa. Nĩ gũthomera mathomagĩra, na certificate ĩyo ĩngĩkonwo nĩ njũĩ nĩ mũrĩ na ũira ũcio, ĩrĩ o karũgendo ĩtwaraga mũndũ. Na no ũhingũrĩre mũndũ kambuni ya chemist na certificate ĩyo. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, we nĩwe mwene marũa original. Ũngĩka mũndũ ũru nĩ tondũ wa certificate ĩyo, wone nduka ĩrĩa wamũigĩra nĩ ya piki gũkĩra yaku, ruo rũu no rũrĩkũrũnda. Ndĩmwĩraga mweterere gũkĩrwo, na nĩguo njĩraga andũ, na mweterere kũrũgwo. Ndũgecirie atĩ nĩ wĩkĩrĩte roof ũndũ andũ matangĩkĩra. Niĩ tani nĩkĩo ngoragwo hingũrĩte, ũngĩũka ũhĩtũkĩte na njĩra ya ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ndũbatiĩ kũhingĩrĩria ciana ciaku, ndũbatiĩ kũhingĩrĩria andũ aku, tondũ andũ acio gũtirĩ hĩndĩ makoiga tiga andũ arĩa meyendete matendaga gwĩtanio na mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ wona andũ a gĩthemba kĩu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga jaketi agathondeka nĩ yake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhe nguo ya gwĩkĩra athondeke nĩ yake, ona ndangĩkwĩra nĩ thengiũ. Na ndũna kĩndũ kĩũru ta mũndũ tũigaga nĩ thengiũ na ta mũndũ tũigaga nĩ sorry. Atĩ handũ ha kuuga nĩ sorry nĩ gĩthũri aregũtha, nĩ ũgwati. Mũndũ ta ũcio nĩ mũkĩruta wĩra nake nĩ haritũ, no akũrehithĩrie inegene rĩa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndonire, nĩho ndamenyeire, ndũkorie ndamenyeire kũ, nĩ ndonire mũirĩtu ũmwe ahete mũndũ ũmwe certificate ya chemist tene mũno, na mũndũ ũcio agathiĩ akandua wega mũno. Wĩigĩte nduka yake Gĩthũrai ha 44, nake athire akĩiga taũni na certificate ya mũndũ ũyũ, na ndiũĩ kana nĩ irĩhagwo, ndikĩũĩ. Inyuĩ arĩa mũkĩhũgĩire maũndũ macio no mũnjĩre. Mũirĩtu ũcio akĩigua ũiru, akĩigua ruo, akĩmwĩra nĩ ũkũrehe marũa makwa, no magĩcokire magĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire, na agĩka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Ti wega gwĩka mũndũ ũru. Tondũ wa kũgitĩra inegene rĩrĩ rĩa tũhũ. Gathũri kau gakwa kena maũndũ. Tondũ ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ inyinyi na rĩahĩtũka, ihinda rĩrĩa ũtuĩrĩirwo na rĩrĩa ũthimĩirwo nĩ inyinyi na rĩahĩtũka, nĩ ũkerira. Nderire MC ũmwe atĩrĩrĩ, mũrata wakwa mũno, ona gũtuĩka nĩ former, nĩwona barabara iria wathondekire ũgĩcigerera nĩ ikwaragĩrĩria, nĩwona iria wathinĩkanirie ũkiuga ndũgũthondeka kũu tondũ wathurirwo,
Ũgĩthiĩ kuo no ikũrumaga na nĩ ũcionaga ũkamenya gaka ndaregire gũthondeka tondũ gũkũ ndiathurirwo, gaka ndaregire gũthondeka gũkũ ndathondekire tondũ nĩ kwa arata akwa nĩgetha mandambũre na manyende. Ruta wĩra equally. Na gatagatĩ-inĩ gwa ũtongoria wothe nĩ ũbatiĩ gũkorwo na skills cia ũtongoria. Usiwe mtongoria wa kubebanisha maundu. Kila saa unabebanisha mambo. Kila saa unabebanisha mambo. Na dunia yote imekuangalia. Thĩ yothe nĩ ĩkũrorete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Last week ndari na kesi ya muthuri na mutumia. Na nĩ kesi yarĩ nditũ mũno. Na Ngai nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Na Ngai ateithie atumia na Ngai ateithie athuri. Kesho ikinye hau. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 18 tondũ ũnyite. No rĩrĩ, mũthamaki owe ũrĩa wĩtagwo Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ, he thũ ĩgoka. Hau ũkururĩre, he thũ ĩgoka, nayo ĩkonwo ĩhana o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Taboru kĩonagwo, kĩhana harĩ irĩma iria ingĩ, ona ta kĩrĩma kĩrĩa gĩa Karimeli kĩhana gĩkĩonwo nĩ mũndũ arĩ iria-inĩ rĩrĩa inene. He thũ ĩgũka, nĩ ĩgũka gũthogotha kĩrĩma. Tau nyĩmbo cia kĩrĩma nĩ nyingĩ. Mwathani ndamwĩrĩte nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩrĩma haha. Nyĩmbo cia kĩrĩma nĩ nyingĩ. Maũndũ megiĩ kĩrĩma nĩ maingĩ. Ruo rwĩgiĩ kĩrĩma nĩ rũnene. Ona nginya no mũndũ no amũiguĩrĩre tha. Andũ a kĩrĩma Mwathani arogocwo. Haleluya. No rĩrĩa mwahutanagia kĩrĩma rĩ, rĩrĩa kĩrĩma kĩeyũkagĩrĩra na gĩgokĩrĩra kĩrĩma mwenzako rĩ, nduonaga ta warĩ kĩrĩma. Kĩrĩma kĩratuĩkire kĩrĩma rĩrĩa ndahutio. Kĩrĩma kĩratuĩkire kĩrĩma rĩrĩa mũrũ wakwa ahutio, kana baba witũ ahutio, kana mwarĩ wa maitũ ahutio. We rĩrĩa wahutanagia wĩ mwarĩ wa maitũ ũgokĩrĩra wĩra mũnarĩ, ũkorwo ta kĩrĩma gĩkĩ gĩa Karimeli rĩ. Bwana asifiwe sana. Kagĩa thamĩte. Nĩ mũtiendaga kwĩrwo ũhoro wa ma. Nĩ mũtiendaga kũigua kĩhoto. Na nĩkĩo Ngai aikaraga angĩgoka thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Ngai witũ aikaraga agĩgoka thĩinĩ wanyu. He maithori marĩrirwo nĩ cũcũ wa bũrũri nĩ tondũ wa kwanangĩrwo indo ciake. Na twarĩ o gũkũ na tũkĩaria ũhoro ũcio, na ngĩtangatha mũno na ngĩra andũ mũndũ wothe ũrĩire mbũri nĩ acokie. Niĩ ndiamahithire. Na tondũ niĩ nĩ njũĩ kwĩrutĩra wĩra ndĩgũrĩre ploti yakwa, ndiendaga kũheo rĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo kamwarĩ kĩ? Gĩkũyũ Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo mũtiarĩ Kenya. Hĩndĩ ĩyo mbũri ciagayagwo rĩ, na mĩgũnda ya irĩgũragwo rĩ, kwarĩ kwa Mũjaruo, kwarĩ kwa Mũkalenjin, kwarĩ kwa Mũdigo, kwarĩ kwa Mũthweri, gũtiarĩ kwa mũndũ wa kĩrĩma. Na nĩ njũĩ
mwĩtuaga mũtiũĩ na nĩ mũĩ. Niĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnyitithania kanitha na kũhoera kanitha. Bũrũri nĩguo wĩikĩtie harĩ ũrĩ. Bũrũri nĩguo ũtũmĩte thĩna woneke. Na nĩo maratũma inegene rĩa tũhũ rĩoneke. Tondũ nĩ inyuĩ mwahandire kĩrumi na mũkĩgetha. Fabocases. Akĩrĩ we wahandire wĩ wiki. No ta maka. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ aheanaga ihinda rĩa kwĩrira na rĩa kũhera. No gacoka raini. Niĩ ndiroiga mũtikahoe, niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ. Hoyai biũ. Ndũma-rĩ, niĩ ndiũĩ na ndihotaga ku understand na mũndeithie ariũ na ithe witũ ũhoro wa ndũma. Ndũma ĩkũraga kũndũ kũrĩ maĩ, na ndũma nĩ mũrata wa maĩ. No ithangũ rĩa ndũma rĩtinyitaga maĩ. Maikaraga ũguo kwanja monekaga ta. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ndũma yendete maĩ gathira, ona ngwĩciria ihandagwo ngurumo nĩ tondũ wa maĩ. Na ihandagwo ngurumo nĩgetha one ikũre wega na maĩ. Ndũma nĩ cia maĩ, nĩ cia tũmĩtaro twa maĩ. No ithangũ rĩa ndũma rĩtiendaine na maĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue. Ona wĩigua mũnjĩraga ngeraga njĩra ciakwa ndĩ nyiki-rĩ, ngwĩciria nĩkĩo. Tondũ muonere nĩ tofauti wa maũndũ. Mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ tofauti. Atĩ ti itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, he thũ ĩgoka. He roho mũũru waingĩrire thĩinĩ wa mũndũ, akĩenda gũtũhũrithania na kũhũrithania na ũthamaki wa kĩambĩrĩria. Thũ ĩgĩũka, mũkĩaga gwĩtaũkwo na mũkĩaga kwĩmenya na mũkĩmesa. Rĩu rĩrĩa na inyuĩ mwahutio, Fabocas ya mũkinyĩrĩra mũkarahũka. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikwenda, ndirĩ mũthomu mũno na ndirĩ mũũgĩ mũno na ndithomete kĩrĩkanĩro mũno. Nĩ hĩndĩ tũrathoma na inyuĩ, no nĩ njũĩ nĩ mũĩ basi nyingĩ cia Bible. Cithomei. He, maũndũ marĩa andũ moĩ nĩ maingĩ. No he thũ ĩgoka, nayo ĩkonwo ĩhana o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Tabora, gĩa Taboru gĩtariĩ. Haha onaho-rĩ, hena gĩcunjĩ gĩa gũtarĩria. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanyitwo cire twenyũre ngoro. Tũngĩaga gũcira twenyũre ngoro, nĩ tũkũhaka mehia rangi. Gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko, gĩtigetwo gĩcakũri kĩnene. Nĩ mũraigua andũ a Ngai tũrĩ o hamwe, kana nĩ mũthire wĩra? Mwathani arogocwo ndungata cia Ngai. He, ũguo nĩguo kũrĩ. Na ti niĩ mũũgĩ mũno na ti niĩ mũhĩgĩrĩru mũno, no cokiai bara nginyo. Ndikuga mũcokie rũĩ mũkaro ũrĩa mũracokia, nĩnderire athuri njethe-inĩ. Ũracokio mũkaro andũ makarĩa mbũri ikarora igathira, ũkarora na hamwe. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ.
Ngai witũ nĩ atũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Hethu igoka nayo ĩkono ĩhana o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Taboru kĩonagwo kĩhana harĩ irĩma iria ingĩ, ona ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Karimeli kĩhana gĩkĩonwo nĩ mũndũ arĩ iria-inĩ rĩrĩa inene. Kwĩ maũndũ marakavarapo thĩinĩ wa bũrũri matabatiĩ gwĩkwo cover up, mabatiĩ kwenjerwo kuma kĩhumo, andũ matheranĩre ngoro, andũ matheranĩre meciria, bũrũri ũhone. Hallelujah. Nĩ mwaigua? Tondũ thũ nĩyokire na ĩkĩhanda mbeũ njũru kĩrĩma. Ũgĩtũmwo gathoge mũrũ wa thoguo, ũgĩtũmwo gathoge mwarĩ wa nyũkwa, ũgĩtũmwo gathoge coguo kana maitũguo, no gĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru. Fabocus ĩkĩrekererio, ruo rũkĩrekereria kĩrumi gĩgĩkĩũnyitũkia position-inĩ ĩrĩa warĩ ũgĩthenga, wathenga position-inĩ ĩyo nĩ kĩrĩma kĩorotwo. Na nĩma no rĩrĩ kĩhoto kiunaga o ta mũgete. Coka magomano-inĩ ma njĩra warie uge na Ngai ũyũ nĩ ohagĩra, Ngai ũyũ nĩ arekagĩra, na nĩ ũkuona maũndũ ũrĩa megũthiĩ wega. Onawe wanekora hatĩka-inĩ ĩyo gerera harĩa hagĩrĩire. Njĩtagwo Gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo wa Ngai na nĩ arĩithagia ngoro yakwa mũno na akamenyerera mũno. Kwĩ hĩndĩ nderire ketigane na ũhoro ũcio, na inyuĩ nĩ mũthikĩrĩirie mũno, na inyuĩ mũtirahe ũhoro, no kuga mũroiga haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya. Na nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Ngai na ndikamũhitha ndundu. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩ understand maũndũ maingĩ mũno na kũrĩ andũ matangĩnyita marĩ o nduma-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ narĩ ngoro ĩmwe ĩngĩgarũrũka yone na ti itherũ. Nĩ mũĩ o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Nĩ ũĩ kũherethua akĩaria ũhoro ũcio, nĩ gwĩcokera ĩcokagĩra. Ngai, kwĩ hĩndĩ ndarĩ na hinya na ndarĩ na ihinda rĩa gũtungata Ngai, no ndathire skati-inĩ, ndathire ahiki-inĩ. Niĩ ũrona haha Suleimani, kwĩ hĩndĩ ndarĩ na ihinda rĩa gũtungata Ngai na kũhũthĩra ũũgĩ ũrĩa ndahetwo nĩ Ngai. Ũũgĩ wa kĩambĩrĩria warĩ na hinya, no ũcio ũngĩ ai wakire mĩciĩ ya atumia. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio Ngai angĩgatwĩtĩkĩria, tondũ nĩ ũhoro wĩho. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana, na nĩ wega kũhoya, nĩ wega gũthaithana, na nĩ wega kũria Ngai rũtha maũndũ-inĩ o mothe. No ũmenye hethu ĩgoka nayo kĩonwo ĩhana ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Taboru gĩhana, na thũ nĩyokire na ĩgĩkinya na ĩgĩkũhũthĩra ũru. Wahũthĩrirwo ũru nĩkĩ? Ama ni shetani alikuingilia? Shetani aliniingilia, nikatumwa nikaibe kuku, nikaenda nikaiba kuku. Alafu shetani tena akaniingilia, nikatumwa niende nikanyang'anya watu ngamia, na nikaenda na nikanyang'anya watu ngamia. Na mwenye ngamia alisema nini? Mwenye ngamia alisema nini wakati ulienda kumnyang'anya? Aliongea kitu? Hapana, alisema ati ameniwachia Mungu. Oh. Kuna shetani aliniingilia, akaniambia niende nikaibe maguo za watu. Nikaenda kuiba kondoo za watu. Nikaenda kuiba ng'ombe za watu. Na mwenye ng'ombe alisema nini? Jameni?
Na alikuwa nani? Alikuwa mama mkongwe mzee. Huyo mama alilia wakati ng'ombe zake ziliibiwa. Na si uliiba ng'ombe juu uko na nguvu. Hivi ndo ile ng'ombe tondu ina hinya. Andũ a Ngai ũmũthĩ mũndũ angĩhota kũhotha nĩ ahothe na ũrathimwo nĩ Ngai. Bye bye. God bless you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia
yakwa wenda kikaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai.